Gakugeithia na gakunyita ugeni guko gwa Central TV kwa tukwira thita kwa kumago nie njitika muthoni wa Sagena umuthi tuna tafarira ya mwanya tafarira ya kurora mathaga maitu kana atumia ngatha aria merutire na njira imwe kana iria gigutigirira ati ruriri na bururi ni wacenjia nyitanira na Nyaguthie wa Macharia mena nduta wa Karanja tafarira-ini no njeru maguterebe o wega. O muthenya na ikireka ria ruhia na umuthi twina tabarira njeru ya ngatha cia Gikuyu nyitania nani nginya mwiso njitikaga Nyaguthie wa Macharia. Ngatha cia Gikuyu ni gikundi kia atumia mena igweta na mwambo wa mwanya kuma gicigo gia gatagati wa bururi na aria macangire na njira imwe kana ingi hari ukuria wa bururi ta uteti, biacara ona gutetera ihoto cia umundu. Atumia aya moikaine ni undu wa umiriru wao, utongoria, undu mwe na wendi na kwirutira kunene gucenjia ruriri na bururi. Umwe wao ni Maritha Wangari wa Karua. Wangari ni muteti uri gatu guku bururi-ini, wakiri na muteteri wa ihoto cia umundu. Aciarirwo kaunti-ini ya Kirinyaga mweri wa kenda tariki 22 mwaka wa 1957 niyo 1957. Athomire cukuru wa airitu wa Kabare na Karoti agicoka agithie Nairobi Girls kuria arikiririe mathomo make. Athomire watho cukuru-ini wa Nairobi University. Ambĩrĩirie wĩra eta jaji magoti-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩacokire gĩtiga wĩra na akĩambĩrĩria kambuni yake ya Martha Karua and Company Advocates. Nĩaingĩrire ũteti-inĩ mwaka-inĩ wa 1992 kũrĩa athurirwo ta mũmbunge wa gĩcũgũ. Anatungata ta minista wa maĩ mwaka-inĩ wa 2003 nginya 2005. Naguo mwaka-inĩ wa 2005 atungatire ta minista wa kĩhoto, ũrũmwe wa bũrũri na gatiba. Mwaka-inĩ wa 2007 ari umwe wa aria mateithagĩrĩria atongoria kũiguana na gũthondeka thirikari ya nuthu mũgate. Naguo mwaka-inĩ wa 2013 ari umwe wa aria mendaga gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Njitikaga nduto wa Karanja tugithie na mbere na tabarira ya ngatha cia Gikuyu turongorerie ngatha ingi niyo Annie Mumbi wa Iguru. Annie Mumbi wa Iguru gavana wa Kirinyaga aciarirwo tariki 16 mweri wena 1971. Athomire cukuru wa muthingi wa Nairobi River na thutha ucio agithie Precious Blood aikiria University ya Egerton agika kothi ya uremi na wigi kigina University-ini ya Nairobi. Ambĩrĩirie wĩra ta mũtarani wa mitambo thutha ucio agituĩka munene wa utongoria wa wigi kigina thito-ini cia bia cia Nairobi. Kuri mwaka wa 2013 ni athurirwo ta minister wa guthurima na gubanga county ni uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta. Utongoria wake warongoririe kwagirithia NYS niguo ayuthi mone mawira na kothi cia moko. No mwaka-ini wa 2015 ni kwagire na mbukirira ati ni ungumitie mbeca cia muingi no akirugama na kihoto giake. Nianjĩrĩirie ũteti kũrĩ mwaka wa 2017 na akĩrũgama ta gavana wa Kirinyaga na agĩtuĩka gavana wa kerĩ wa Kirinyaga. Arongoreirie ũgima wa mwĩrĩ, mĩako, ũrĩmi na gĩthomo kaunti-inĩ yake. Anakorwo mũrũĩrĩri wa ihoto cia atumia na wĩiganania wa itĩ mbunge-inĩ. Wĩhoka no atika guthoma kaundu kegie ngatha citu cia Gikuyu twikaga gutiga ndumiriri yaku nguhe hau ha comment section utwire atiriri hihi no tugikorwo tukirongoreria ngatha ya Gikuyu thiini wa gicunji kiu kingi. Bye bye.